kiuma ni daima ri hakiri ciakwa iri ngiri 21 cia kuria kawanja rucio daima ri ndathire kioro gia kanju ngira kuo thiine ngihingira ngituma ningitumura bahasha ngiri 20 cara cio double ndathiomeire kioro arefi makinu mai cio double makinu mamu we toka urienda kuombea kwa choo ngemenye nyuru manai kira kwenda no thina uria wari munene ni uria gukinya mwiki kumbure taxi no bese dona no dunyo no ciore irme ngwetano ne nyingi no nita yanire muno toro gari gite kia mbere ndarihire igiri kuigwa we na mbia hati tutegania na mundu ajie pickpocket IFBS ici one gikinya mwiki hore referend wa jau tuonanaga na mwene kiwanja thaini cio tukungimone ngiri 21 ona hatire kwandikanira ici cia tigara ndiendire kumenya kana gwakwa kuriithio kana gutire ni ucio ngiroka kugura mbao nie kanitha ucio ndawakire ndi wiki tondu acirikari ndari nao maigua ni twanjia gwakari 80% makiura ngwacoka ciro ngiaka kanitha riu ngiaka ngikombagirira mabati ni meru ni ndiendaga gwakira Ngai na kindu gikuru Ngai no araheana na njira ciake mwiroreri ni twacokereria ikaro hau mitambo-ini ya Umĩrĩria Show ni twacoka na episode 2 na Apostle Ben nigetha twire atiriri endiria kimukitu mumukiona ri ni erire andu magoka muthenya uyu ungi nigetha mundu wothe ungikorwo na thina mamurehe nigetha korwo ni mundu wina thina wa maitho ko ni kionje ari na wetikio ni makona koguo reke agitwire atiriri wathire atia ni mokire kana gwaikarire atia twakinya haria Apostle ni agia na kiheo gia kuhonania na riu ni eta mucemanio wa keri wathire atia mucemanio ni twetana na ndauga ndeherwo arwaru othe aguruki cionje ni ikahona na nima tondu Saturday ni kwahonete mundu wa na thina wa maitho so ni ndari na courage iyo na githomo ni giokirwo muno no riu giokuo ri ndareheirwo aguruki eri afio matete fio aguruki mohetwo what because they are very violent maturite mohetwo kwao nyumba so moka mohirwo na gikingi gia thitima na riu ri ni ndi haria ri ngihunjia ri muguruki uyu ohetwo mweri ni aranjorota na akanyonia sign ya kanua uria kundia iyo uria kundia ni ngika mathabu ma ngomeria na ni kurio na ngoma iria cie thiini wa kone nyingi kigwa ndingihota kudaike kuja ndaugire praise and worship yuke kigongona-ini yuke platform-ini jukwaa-ini na magiuka moka ri ngiuga andu othe mahinge maitho itu ria Ngai ni riraikuruka haha na praise and worship ona nyumukiinithia muhinge maitho no ni escape route ndiracaria njure koguo andu metereire riu andu ni makuhona na ni ndiracaria njira ya kura ni tondu ndona riu aguruki aria nding'ethanira nao koguo uria ndekire riria andu makihingire maitho thutha wa jukwaa iyo hari na thigingi na mabebe koguo ndagararire thigingi ngingira mabebe-ini irugamira riu ringi riari gwitu mucii ni ndora ringi ni ndora tondu ni ndona ngoma iria ndingihotana nayo no ritu riu andu makioire aguruki ao magicokia micii na mirimu yao magicokia mucii undu ucio no ani affectire muno psychologically no hari mutungatiri wanjitire tondu na exercise wa faith yes akinjira ndukamake
iheo nĩ gũkũra ikũraga thiĩ na mbere na kũmatha Ngai ndũnahetia. Kuma hau to make the long story short nĩ ndaima kangĩma gwitũ na ndoka Nairobi. Ndoka Nairobi rĩ for greener pastures ndamũkĩrirwo nĩ cũcũ. Ndamũkĩrirwo nĩ cũcũ rĩ kũrĩa Dandora agĩkĩhe ha gũkoma na ngĩkorwo ndĩraruta wĩra Komarok. Na cũcũ rĩ aheire ta mweri ũmwe ũguo rĩ ngĩcoka kũinũka rĩ ngĩkora cũcũ rĩ nyũmba yakwa nĩ akomborithirie. Kĩnjĩra rĩu ndĩkomaga riko. Kũrĩa gĩcagi? Dandora ndĩkomaga riko ngĩigua ca. Ndaumagaririe ũtukũ na tũkuo twakwa. Ndarũgama stage ya area 4 rĩ Dandora rĩ thigari cia Kinyago rĩ cigĩũka kũnyita andũ. Rĩu ndĩrahoya cinyite ngome borithi. Wone gwa gũkoma. No manyitirwo aya angĩ niĩ ngĩtigwo. Ngĩkĩhũrĩra mũndũ gwĩtwo brother Mũceke. Kĩmwĩra ũrĩa gwathiĩ akĩnjĩra wĩna bĩa ya gũkinyia Cimamani ũka ngĩthiĩ Cimamani. Twaikarire na brother Mũceke na Ngai aromũrathima na mũtumia wake na ciana ciake tondũ nĩ manyitĩrĩire wega mũno na magĩtuĩka mentors ega akwa. From there nĩ ndathire rĩu Ngai akĩndathima ngĩanjia gakambuni kana ngĩanjia wĩra wa gwethagĩra andũ nyũmba kũrĩa Komarok na kwendia nyũmba Komarok Estate. Na Ngai nĩ athire ũguo rĩmwe nginyĩte mũthia mũno rĩ ngĩra Ngai ndakũhe wiki ĩmwe. Angĩkorwo nĩ wendi waku njoke gĩcagi ndikone mbeca. Angĩkorwo nĩ wendi waku hunjie Nairobi na njikare Nairobi na ngũtungatĩre Nairobi he mbeca. Wiki ĩyo ndĩathirire ngĩendia nyũmba ĩkĩgũrwo nĩ mũwaria. Koguo nĩ commission yakwa ndaheirwo. Nyũmba ĩyo ndĩagĩrĩ na maprocess atĩ anga tweterere kĩ walilipa na nikapewa commission. Naho ndagũrĩire gakari gakwa ka mbere. Nĩnderiragĩria ngari ona ndiũĩ gũtwara no nĩ ndagũra ngari KBC 550. Ndagũra gakari kau. Rĩu nĩ setũrire? Rĩu na wanjirie ona gwethera andũ nyũmba ũguo? Rĩu ndĩ mũikari wa Komarok. Rĩu ndagũra gakari gakari ngĩkiuga nĩ ngũgathondeka wega rĩu tũgakĩrĩ ka mũthuri rĩu gatuĩke ka mwanake. Ngĩgathondeka ndundu iria cia kĩna ngiuga nĩ ngũinũka gĩcagi na andũ makĩona ndainũ. Na ndainũka nĩ twacemanirie na mũtumia ũmwe na akĩnjũria atĩrĩrĩ rĩu ndĩ barabara ya na gwitũ ngĩkĩrũgama ndĩmageithie matigakiuge ndĩ mwĩtĩi na makĩone ona nĩ ndĩ mũrathime ndaima gĩcagi ndĩna kamũtokaya. Mũtumia ũcio anjũririe nĩ mũtumia mũkũrũ anga ona kwa mũhĩa nĩ gũkarũruma nyamũ ici itogaga na thutha. Na agĩtua mata agĩcoka agĩka atĩa it's like kwangĩa nĩ akasi ngari ndamendirie ngiri 30 kĩndũ. Akĩoya ndendeirie kĩmũrema tondũ anga kĩrumi kĩu gĩake me affectire biũ. Akĩmĩiga handũ harĩ na gĩthuki. Gĩthuki gĩkĩanjia gũkũra kĩmerererwo. Rĩu ũrĩa mũtĩ ũrakũra rĩ ũrathiĩ ũtindĩkĩte ngari finally yakinyire ta kũrĩa finally ĩraĩtemangirwo thikirebu. Nĩ ndathire na mbere na wĩra ũcio na ngĩjoini kanitha wĩtagwo St Patrick's Kayole ACK. Ndĩikarire mĩeri 2 ngĩkĩgĩa na gĩthurano. Gwatũgĩa na gĩthurano rĩ ngĩtuo chairman wa evangelism thĩinĩ wa parish. Na ngĩkĩambĩrĩria wĩra rĩu wakwa wa kũhunjia tondũ rĩu gũgĩtuĩka chairman wa parish wa evangelism rĩ nĩ wĩra mũingĩ. Nĩ wĩra mũingĩ tondũ rĩu akorwo gwĩ kũndũ kanitha irahandwo nĩ kũgoca Ngai nĩ tondũ nĩ twahotire kũhanda kanitha wĩtagwo ACK Patanisho. Twahotire kũ-empower kanitha wakoretwo wambĩrĩrio wa Kayole B ũmũthĩ nĩ parish ACK. Matopeni nĩ twahandire kanitha na Soweto wakoretwo hanĩte ta wĩ mũthiru tũkĩũkĩria rĩngĩ. Tenure yakwa ya gũkorwo ndĩ chairman kũu. Ndekire mĩcemanio na rĩu
ACK wega wakuo nĩ atĩ mũtungatĩri budget waneo bata nĩ mĩcemanio ĩkuo na nĩ twamĩkire na tũgĩka na rĩu ngĩkorwo rĩu nĩ ndanjĩrĩria wĩra wa gũkombithia yes etagwo Mary Koigu Venerable Mary Koigu na arĩ mũtumia mwega mũno Ngai aromũrathima harĩa arĩ na tondũ no aragĩtungata ndigwĩciria nĩ aritaĩte kũrĩa ACK St Patrick's Kayole ndaima hau rĩu wĩra wakwa nĩ ndatwĩkire Cairoko no tũgĩkorwo Maroko nĩ twarĩ andũ a mbere gũkorwo ndĩ Cairoko gũkombithia andũ mbeca magacokia na interest wĩra ũcio warĩ na magerio na kũgũra indo cia second hand warĩ na magerio maingĩ mũno no Ngai nĩ andeithirie tondũ kũrĩa atumia marĩgwĩta ũgũre indo no ti indo marenda ũgũre kũrĩ ũrĩa marenda bati Ngai agakĩndeithia angĩ nĩ marĩkorwo marenda gũtheria athuri ao koguo makendia indo ti rĩmwe ndanarutĩrwo pistol kana merĩ kana matatũ nĩ athuri tũkorwo Maroko gagĩikaraga itonga hĩndĩ ĩyo ona rĩu gakĩrĩo kĩrĩa estate we ĩkĩikarĩtie rĩu nĩ ndonire wĩra ũcio rĩu nĩ ũrĩ njũragithia tondũ rĩu thurĩte no maita ma hingo mana nĩ andũ rĩ na magakwĩra tũtakuua wewe nĩ wĩra ũrahe mbeca ona gakari ndĩnako rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ ndandicaidire kwendia wĩra ũcio ndendia wĩra ũcio rĩ ngĩongererwo capital nĩ my uncle na ngĩingĩra wĩra wa kwendia mbaũ na ngari no ndendagia hĩndĩ ĩyo ndĩna wĩra ũrĩa no rĩu ngĩingĩra ti timber yard rĩu ndanjia gũsupply koguo ngĩhana rĩu ta ndorĩra Ngai ningĩ tondũ rĩu biacara nĩ yacika ndĩ Naikuru ndĩ Eldoret ndĩ Nyahururu gwetha mbaũ ndĩ gĩthaka ngatũra gĩthaka-inĩ na nĩ ndirikanaga ngĩkũra nguruthi gũkũ njikarĩte na gũkũ kũndũ gwĩtagwo Kĩrĩma Ngai kũndũ kwarĩ na heho mũno mweri mũgima na Ngai mũthenya ũmwe akĩndũmĩra mũthuri warĩ wa PCA elder wa PCA nĩ ndakomboraga rori ciake gũkua mbaũ agĩũka akĩnjĩra kuma rĩu na gũthiĩ na mbere tiga icigĩre wakombora citware mbaũ Nairobi ndikenda mbeca ciaku rĩngĩ tondũ ndarĩ mahoya na Ngai anduta mahoya na nĩ marĩ na kĩgoti wona imĩte mahoya na Ngai anjarĩria we wĩ Jona nĩ ũregete wĩra wake either wethe mũndũ arani wĩra ũyũ we ũthiĩ ũgatungate no na rĩu weekend ĩno gwĩ kũndũ ũrarĩ ũthiĩ ndio Ngai nĩ ahingũrĩire mĩrango ya kũhunjia universities ma colleges na kũndũ kũingĩ mũno na ma crusades no rĩu niĩ na niĩ rĩ mbeca nĩ cindongoririe mũno ndariganĩrwo nĩ njagĩrĩirwo nĩ kũhunjia kuona hĩndĩ ĩyo ndarĩ na gĩthomo na nyuki no nĩ ndegire gũthiĩ na nyuki na ndahoria thimũ Ngai akĩwandũmanĩra rĩa kerĩ ndĩ harĩa Jivanji Gardens hau rĩ ndĩna ngathĩti hau njetereire ngari yakwa yũke tũthiĩ rĩu tũkagĩre mbaũ na mũndũ rĩu ndĩgwetha nginya manager tondũ kambuni nĩ ĩkĩaramire ĩno ndĩaramire Rema Ward rĩu rĩ mũtumia mũthaka mũno mũirĩtu agĩũka akĩnjĩra umĩte Naikuru na we wĩtagwo na nona na Ngai anjĩra ona ũngĩheo mbeca iria ciothe ciĩ Central Bank no agũcihua ciume moko-inĩ maku ũrute wĩra wa Ngai kana wohwo no hare hĩndĩ ĩyo kũrĩa Komaroku ndĩna dry cleaner igĩrĩ na dry cleaner no cirarani nacio no rĩu nona rĩu kaingĩ ndikoragwo kuo rĩ aruti a wĩra nĩo mekuo so meranĩre atĩa macini ici nĩ cia goro cia dry cleaner nguo iria ciĩhaana nguo cia goro mathuti na kĩ na nguo cia atumia na kĩ tũtiũre magĩetha rori dry cleaner ciakwa cierĩ fagio koguo rĩu andũ ta 50 nĩo mathire kũ report Kayole borithi na mũndũ ũrĩa report nĩ mwene dry cleaner na nĩ niĩ ngĩkinya kũu nĩ ta kũrĩo nĩ andũ ingĩkahota gũtaranĩria ona niĩ ndoka kũ report tondũ ndirarĩ kuo
nä kå iywo ndä rairwo maå ndå makwa makäanjia gå thiä å ru gå thiä å ru nyumä te gä cagi na ngari rä ndaria rä u nä getha tå nyihie rwano ndä keno rä ngari ä gä kä hora yahora rä ngiuma kå rora nä kä må tumia ona ndarä na iratå må kå rino å ka akä ngeithia akä njä ra werä ndungata ya Ngai nene må no na ndakå rora igå rå rä aku rä ndä rona mabå rå ri igå rå rä aku na mä oyo ya andå ä kä rä ra ä gä gwä tia na we rä na we å rä ire mbeca-inä Ngai anjä ra å tigane na mawä ra mau kana akå herithie nä å ndå å rä a bani må tumia å cio abanicire ta rå huho tondå rä u ngunå rä te ngari boneti ndä ramå rora niä magå rå ngona ndarä iratå no ena kä remba ngauga yarä u arahe prophecy one kana nä nguma kanyamå no marä twa makwa heo no you know maå ndå marä a ndä reka rä kå inamå ka å guo arä kia kå njä ra å guo rä kå inamå ka ndiamuonire niä ngeria kå ria andå arä a marä hau må tumia må kå rä no uma makä ja matinamuona akuhe unabii witaga unabii nathie kana ona kuria imite ndui ndimoi na ndinamuona murebi ri aigua ngiuria akinjira we nawe thie ndumenyaga utoro utungata wa raika ucio kataima muraika ukureire ndumiriri ni murebi wa njira ngihingũka rimwe ngari ndarurumia ri kiruruma koguo Ngai endaga akurugamitie hau ngĩũka rĩu hakiri cikĩnjĩra atĩrĩrĩ ndigane na wĩra wa mbaũ tondũ nĩ ndakonwo 900 mbaũ-inĩ ndĩrageria kũnyihia rũgano ciugo iria maririe andũ aya othe erĩ nĩ cianjia kũhinga na ndĩ mwanake mũnini ona hĩndĩ ĩrĩa rĩu no ngĩe na bamĩrĩ na nĩ ndakonwo rĩ ndageria gũthiĩ kanitha-inĩ na kĩrĩ ndirathi mahe mbeca but nĩ ndĩranjia tondũ ndĩ na marũni na kĩrĩ na ndĩ na thirĩ wa my uncle rĩ na nĩ ngĩĩkire mũno rĩ na ndũraikirina nacio ndĩ na macira macio rĩ ndionire ũteithio na nĩ kanitha ndĩrutĩire mũno so ndaugire nĩ ndamena Ngai na ngĩra Ngai ndikahunjia rĩngĩ na niĩ ona Bible nĩ ndaikia rungu rwa ũrĩrĩ no Ngai ndagĩticagwo nĩ mau ndahĩtũkĩire ihinda iritũ mũno mwaka wa 2007 no 2008 2009 and 2010 nĩ mĩaka itakariganĩrwo nĩ ndirikanaga nginya baba mũnyinyi akuire nginya mathiko ndiahotire gũthiĩ tondũ ndatahĩtwo ngatahwo kila kitu ngatigwo nguo iria ndarĩ nacio mũndũ ũrĩa wokire rĩu gũkĩria kĩrĩa kĩarĩ thĩinĩ wakwa nĩ the late Anastasia Karanja Ngai mũthemba mwega nĩ twamenyanire nake twamenyana rĩ akĩona kĩrĩa gĩ thĩinĩ wakwa akĩnjĩra kuma ũmũthĩ rĩ nĩwe coordinator wa My Night with the King yarĩ ministry yake twekaga mikesha ma crusade na ũguo na twagĩthire kũndũ kũingĩ mũno na Anastasia na timu ĩyo ona mũndũ ta Paul Mwai nĩ mũrehiga mũintroduce kwĩ Anastasia Karanja na tũgĩthiĩ ũguo Anastasia Karanja nginya agĩkua nĩ ngũtwara thibitarĩ ona akĩũka gũkua twĩ hau na mũndũ ũgwĩtwo Francis Kogi gĩkĩ kĩgoco amuona na ithuĩ erire agĩtwĩra arotire gũgĩkĩa ona rũĩ rũnene mũno rũtheru mũno na ringa mũkĩra ũrĩa ũngĩ kuma na araika na kuma na mahũa mathaka mũno na nyeki nduru mũno kĩnjĩra kuma kwega mũno kuma kwega ma uya kĩnjĩra mũhunjia Bernard kuma kwega mũno no ũndũ ũrĩa nĩ ngũgeragia mũno gwĩta kana gakwa kana gake kairĩtu karĩ gake kairĩtu karĩa karĩ gake Shakaina no rĩu rĩ gatinoka ko ngĩta Kogi kĩmwĩra nĩ ũyũ Anastasia nĩ gũtũtiga aratũtiga wĩra wake nĩ wathira Kogi akĩnjĩra aca nĩ tũthiĩ tũhoe
twahoire muno kuria thibitari thibitari uria wi haria wa hituka banana na iguru wa Gathoreki tukihoya muno Anastasia twainuka Anastasia kuirio tuku na tugithie tugikimuthika kuria kwao Gatundu twamuthikari I think Paul Mwai ndefere Anastasia Karanja hau niho aingiriire to twathika Anastasia within 2 months Paul Mwai became a hit. Wow. Na turite agicokera rwimbo ruria inite I'm in the race na ni joy haria ona agithikiriria show ino ni oi that is the truth of the matter. Wow. Na Paul Mwai akihit na akihit kuma hindi iyo ni ndathire uguo riu na ngicoka akindeithia riu thutha wa kuhara muno ri ndanjia kubroka tukari riu ndatuika broka nyona gia kuria tondu he mundu waheire ciringi 10 haria Simamani hakuhi na supermarket itagwo Home Depot etagwo twathoma nake gicagi etagwo Munene ngimukora ateganaga taxi hau ahe 10 riu ndonire tare milioni tondu 10 riu ndarire supper na breakfast. I'm talking about 2009 na tondu ndagurire mbembe ya king'ori kiria na ya rucine no na rucine ngimigaya koguo nona ndare utuku na rucine akinjira gakari gakari mwene ni arendia kau niko kari ka mbere kwendia wajire kubroka muguri akihe 10 no ria akihe 10 munene ngimurio kwenda atia ndikiage kingi ngimuhe ngiri ngiri 19 ndikire nacio tugigithie uguo no tugi wa Ngai ngihota gucokaniria ngikigura gakari gakwa ka mbere riu ni ndacokia tukari na tugithie uguo riu hakiri ciakwa tondu ndona ndina mbia ri ikira riu ni ngwendia migunda na ngiandikira Ngai marua ngimwira ati riu tondu ndagwitikiria riu ni tondu ni ngukurutira wira ri unjitikirie ni ndikahunjagie no kiria ndionaga ri 50% ni giaku 50% ni ciakwa haria Simamani he nyumba itagwo Neema apartment inyitanite na Co-bank ngithie kuu ngioya first floor bedroom 2 ngikira migeka munjia itagwo Ndung'u one new Christian something ku Simamani ngimwita ni ahunjagie gwitu kangima akidedicate na Pastor Elfas wa kanitha wa Solid Rock ngimera dedicate kundu guku riu ni haha ngiandika andu a wira riu ngimera wira witu ni gucaria nyumba cia gukomborithia na kwendia na ki ngwire Ngai agwitete ni agwitete thutha wa mieri iyo biashara iria twarutire hau yahete ngiri 1 tu ngihara Ngai ndarenda wiki uguo re ngihara ngithira gitigwo na gakari gaka kamwe riu andu ndathiaga ngakapaki ngakoma ni stress nake muhunjia ndio ni ugiire na family kana bado riu ndina family nake muhunjia ri na riu ri ndina family na Ngai ni turathima na wa first born no riu ndirainuka ngaga thayo ndiri na gikeno ndiri atia tondu riu ndiramenyerete mbia riu ningi ndiri mbeca muthenya umwe ndoka ndapaki ngari andu maranjihokera ngari ciao nyendie ni marokona makandigira ngari nyana rogobuku na ngendia na ngamaikiria mbeca account-ini ona kogi ucio Francis kimugurithia ngari ikimugia no ni mwendia na mwikiriri mbeca account-ini muhunjia umwe kanitha-ini akihoya ri akirwo thii handu hana ni gukora mundu wi hau omwire ndirikitie nake acoke wira-ini wakwa no munyita guoko koguo kahau ri akinguthaguthira ngari ngiuma to ngari ina karatathi ga force ukimuria imekufurahisha nikio kiuria kia mbere ndamurie
kijana imenifurahisha no tukiaragia ikinjira kiria kia murehe nyuma ucio kiroko wahe ciugo cia goro muno sometimes kiria andu mabataraga ni kiugo gia kuma encourage magie na hinya wa gutungatira Ngai na mamenye Ngai tu okuma appreciate tu ciugo iria mutungatiri Elfas aheire wa Solid Rock Fellowship 44 ciatumire njigue ta ndaciarwo ringi ndarokire gwake kanitha to ni arokaga Morning Glory thinacara akihingura ndari hau gituria maru kimadera gucokerera Ngai to ni njihitie no ni tondu wa ciugo iria nderire Ngai ucitharie ni ngutungatira Ngai na kuma hau ni ngicoka kanitha-ini no riu ndinacoka ACK no ndethire time ngithie ngikiohorwo ni ACK Elfas Pastor Elfas gakarida ngiona tu wega muhunjia wakwa thiage maguru ni ngathi na ngari ngikimune ngari ndari nayo ngimwe kuma riu thiaga nayo ithuireke tuthiage maguru na family yakwa. It was a very difficult thing tondu riu waimarefo andu marakuona na mapurado ki riu ningi no acoka maguru but ucio ndwagiririe Ngai wekana ni uriendaga twatungatira na Pastor Elfas miaka iri ore mutumia aria mukuri no ajirite ni ukacamania na muhunjia mugatungata nake miaka iri no miaka iyo Ngai akorwo agigutrain guthi kwanjia wira wakwa wake miaka iri haria yathirire gukigia na controversy bara kanitha-ini na nie ndi mundu tendete bara koguo na thina ndwari pastor ngiuma kanitha andaima kanitha ri ngicaria kindu kinini ngicaria pastor ngimwira ndathima ni nguthi mwiki na ni ngwambiriria wira wa Ngai mwiki kinjira ihi mwiki ni ithuĩ tũgũgũtũma ũthiĩ ũhande kanitha ngĩmwĩra aca Ngai ri ni aregete arenda ni ndĩrũgamie no ngĩwagĩa guoya ngĩgĩa na mũndũ ũkũni connect na Bishop Gitonga hĩndĩ ĩyo nĩguo kanitha nake wa kerĩ watũkangĩte mũno koguo rĩu rĩ my friend akĩnjĩra nĩ ngũgũtwara ũhingũre Redeemed Gospel Church mwiki na mũthenya ũgĩkinyani no ũtukũ ũcio nĩgetha ndoke gũthiĩ rĩ o Ngai ũrĩa wanyumĩrĩire rĩ rĩrĩa ndahonokaga Jesũ ũcio akĩnyumĩrĩra akĩnyandĩkĩra rĩtwa rĩa kanitha Lifeword Mission Church na akĩnjĩra ucio nĩguo wĩra ũrĩa ngwĩtĩire koguo niĩ ngĩũkĩra ngĩandĩka rĩtwa rĩu na ihenya na nĩrĩo rĩ Lifeword Mission Church koguo rĩu no nĩndamenya Ngai ndarenda hunjie na Redeemed na ndarenda hunjie na Solid Rock na ndarenda ũndũ ũngĩ niĩ ngĩũkĩra ngĩandĩka rĩtwa rĩrĩa niĩ rĩ ngĩanjia rĩu kũmatha Ngai ngĩthiĩ Naikuru hĩndĩ ĩyo Apostle Kimani ndakĩte kĩrĩma gĩkĩ no kwarĩ kĩrĩma kĩa Apostle Karanja kĩna kũrĩa ũgĩthiĩ Bahati gĩtagwo Misfa ngĩtũra mũno kũu hoyaga mũthenya ũmwe ngĩra Ngai nĩgetha amenye nĩ ũnjĩtĩte rĩ show me a sign ndaima kĩrĩma rĩ mũndũ ndahoire ũtagĩa mwana akagĩa mwana rĩ akĩhe ciringi 50,000 gucokia ngatho ahe 50,000 ri mwanake witagwo Beni nake akihurira akĩnjĩra he mũtungatĩri wauga ũrendia ngari Westland na uga wa kanitha witagwo Gospel Fatherings kĩndũ ta kĩu na uga ndangĩenderia mũndũ ũngĩ tiga pastor wĩna mbeca ngĩmwĩra ĩndĩ nacio ngĩthiĩ ngari ĩyo rĩ ndorio niĩ ndĩ na mbia cigana ngĩarĩ na 30,000 na no cio ndendeirio 30,000 ngĩũka ngĩmĩthondeka hanini rĩu nĩ yagira ngari na ndathiĩ nayo bara ndaigua nĩ ndacoka rĩu kwa ngari ngĩigua mũgambo wa njĩra nĩkĩ kĩu nyitĩte na guoko rĩu ndikĩnyitĩte kĩbara ngĩkira ngĩpaki ngari mwena ngĩhoria ngiuma twĩna mũhunjia ũngĩ wĩtagwo Pastor Alex wa kanitha wa Wonders 44 ndakira rĩ mũgambo ũkĩnjũria rĩngĩ ngĩmwĩra nyitĩte cabi
cia ngari ona pastor ri ni tuma ngari nake mararia na mundu ungi ta haria uguo akinjira ngari iyo ri niendie ugure indo cia kuhunjia o hindi yo mukurino ri akiumira uria kana ungi mukurino ungi muiretu mari aya makinjira tuka kugura ngari ino na umaimite na uku wa Kenyatta ikuhoya ngari monio niyo ona tutia negotiate uria ndamerire tugithie bengi da imagine ngari kwandikite for sale no ona mutioine ndathie bengi ri ngendia ngari 180 na ko ndamerire mere no mangianeire ngita mundu gwitwo Pastor Alex tukigayana mbia tuthie Nairobi tugithi tukigura macini na toni ndikire na kanitha ri Pastor Alex kuwa macini yokaungia nacio yako ule macini yes ya kwanjia kanitha no cia kwanjia kanitha no toni ndi na kanitha mundu uri ungiciuthira ni Pastor Alex twasi dedicate ri agithi nacio ni ngiuka ndio nake ndaingirite wonders au jegena kanitha wetagwo Jesus Healing ni ngiuka riu ngenjia gwetha handu ha kwanjia kanitha mwiki ndathirukire meri 6 nyumaga mwena wa Githurai 44 maguru ngari ngire no ngoka tondire ngari no na mbeca cia guka no thina nohoro ni agire ehoka yanyitithanirie na mundu ungi ngata ngaita Reverend Wanjau kinjira riu ri humuka no thie uhuruke nikugwethera handu ha kwanjia kigongona hunjitie gukomia ka 20 ndingiaga koguo ndikirima giakoragwo na haria ugithika miti kona ri getagwo Sunem if I'm not Sunem muthenya umwe Ngai akinjariria ndikirima kuu ndithiko ya kana akinjira atiriri ambassador wothe utumagwo ri no thia gucaria nyumba ya guikara kana ni thirikari iri ya mutuma ngemwe riu ndarika handu akinjia you are my ambassador tiga kwigia mugambo ucio kirika Reverend Wanjau akihurira kinjira apostle weku kimwandikirima uma kirima njui urahoya horo neoneka no roke rucio uketha o rucio thaa 11 ugoka nie ngioka ngikora muhunjia etagwo Pastor Kariuki nake ri nehu ne kwehera rehera horo iyo niona kiwanja gia gwaka kanitha riu twikeria na mwene horo aginjitikira ngika kagongona ga kuhinga igongona ria kuhingura kanitha to ndikire mbia no Ngai ni ahe 5,000 ndamba kuriha tumio mweri mwana my wife agiuka hindi iyo agiuka okare akiuga ni aririo ni Ngai aturihire meri ina kana arihe kanitha meri 100 20 andu makiruta ngire tubeca uguo no riu macindikire nacio na kanitha turi kindu andu 3 hindi iyo to turagithie mbeca icio nekire muthenya ucio ndagurire iti tugithie uguo mathina haria finally after 1 year ri kwari December 28 nyumite tauni ndi ngari-ini ngigua mugambo anjira atiriri njakira kigongona no gugiaka January kigua ri mwathani ne kuku wa wandwara ndaiguite riu ni ndaiganira to kahoro gaka gakinya andu 20 ri kaihurite gatuika nikararihika na kena andu 20 riu kaiguaga ndirera andu kanitha witu ni muihuru andu 20 ni muihuru no ona sare gwakirugamite ciana ikurugama ciarugamire no ni andu 18 riu Ngai ni anjira ndimwakire ngenjia gucaria kiwanja o muhunjia uria gwitwo Reverend Wanjau ri kinjira huruka ngimwana ona kiwanja giki kiari opposite kanitha ucio kahoro iyo ya nyina wa Hana kiwanja giki apostle nie nigumenya uria ngwika ni ugukigwatira mwene ni murata wakwa ngifast muno ngihoya
twathie kuri we ri etagwo ndagitari Pona akijira ni etikira akijuria riu ri kwenda guka ri ngimwira uhe thiku imwe tu kwari Tuesday uhe Wednesday Thursday niguo gakurehera mbia kijiro kandehera 21 tondu kurihagia 7,000 kiwanja wake 21 koguo deposit ya meri eri urihe meri eri na deposit ya mweri umwe kimwana ni sawa David waje wakija na ndwakorwo haha urauga ni witikio na hatire wira ni ena doubt ona ndinukire ndarire kanitha ngihoya mutumia nake ndawahoeire onake anga ni mwana ageire akihurira thimu akija tucemanie tauni ngithie ndathie ri ngimukora nyumba etagwo IC something town korofa ya kindu 10 akijira ni pastor umekaa sana ona niguthi kuthiaga we nyita bahasha niguthi kuhoera mbere I'm heading for a board meeting kiuma ni daima ri hakiri ciakwa iri 21 cia kuriha kiwanja rucio daima ri ndathire kioro gia kanju ngingira kuo thiini ngihingira ngituma ningitumura bahasha 20,000 cara cio double ndathiomeire kioro arefi makinu mai cio double makinu mamu we toka urienda kuombea kwa choo ngimenye nyuru manai kira kwenda no thina uria wari munene ni uria gukinya mwiki kupore taxi no bese dona no dunyo no ciure 50 ni nyingi no yathire muno toro ngari gitikia mbere ndarihire 2 kuigwa we na mbia hati tutegania na mundu ajie pickpocket IFBS ici one gikinya mwiki yore referend wa jau tuonanaga na mwene kiwanja thaa 4 cia utuku ngimone 21 ona hatire kwandikanira ici cia tigara ndire kumenya kana gwakwa kuriithio kana gutire ni ucio ngiroka kugura mbao ni kanitha ucio ndawakire ndi wiki tondu acirikari ndari nao maigua ni twanjia gwakari 80% makiura ngwacoka ciro ngiaka kanitha riu ngiaka ngikombagirira mabati ni meru ni ndiendaga gwakira Ngai na kindu gikuru Ngai no araheana na njira ciake kanitha ucio ni twathire tugikiwaka to make the long story short no githakara muno no umuthi wiho tondia umomorire ugithie nginya ngiwikira tairo wothe ngikira mathabahu mathaka ngiaka wabici thaka ukihura 2018 riu twakinya mwaka wa 2018 ndaimire nja muno micemanio kamicemanio muno na mucemanio wa mwisho twehingire thiku 34 Ngai akijira twehingire thiku 34 na njike crusade thiku icio koguo ndi fasting na ndirahunjia nja nihunjia haria ndarikiirie thiku 34 ri kanitha wari muihuru piu riu ona ni urarugamwo tukabanga iti ukarugamwo wai na capacity ka andu 100 uguo ni ri ngigua ni ndaremwo ni kuhuhagia uguo kahora ngithimo uria mundu ahitukagira kanitha-ini ri agitwira arathima andu pressure kimwira thima pressure yakwa ri iguru we 200 na ndioi ikakwathi atia kijeru kambe kunywa dawa ai after 2 days yothio thimo ngoro kaigua ni terakira nini gukana ngahunjia ibada ngahunjia ibada yo tuku na ngarikia na ngainuka no riu ndaigua ngoro ina thina ko ndakoretwo ndahurira mai ndakoretwo ndahurira mai yanku na mai yanku ndamuhurira ri ngimwa ndenda uni connect na ndagitari wa ngoro tondu ahindi akoragwo KMTC senior person ku
kinjira hati na thina ogoka rucio no riu ri rucio rutigukinya ngwatakwo tuku ndatakwo tuku ri kiuga aiko ni ngota kuruta ngari yakwa mucii tondu ndina gakari aiko ni ngota kuruta ndendia ngari hari undu itanauga muhunjia gwitwo Bishop Maina ni ahandiire ngari ni ahandiire ngari yake nayo ngari iyo ndathiaga nayo yari Isuzu Trooper ikenjia mathina hagiuka mundu nake oramienda tucenjanie na ngari yake tugicenjania riu ino ndiranyua terea na ni njega ona gutikundu itarathie nayo itagwo Suzuki Escudo riu ngari iyo ngira Ngai ndahota tu kumiruta compound ni nginye thibitari ningumenya wina bata nani ngithie St Francis ngiregwo ngithie area ihari opposite Safari Park Neema Uhai ri ndagitari uria urathondeka arageria guthondeka ni arona ni gukua ndirakua koguo aroya cindano athece akagwithia akoya ndawa gaita thi finally ari mukarijini akiura no ndahurire acirika maigana ona magiuka agiuka riu ni hotirwo umwe ni ateithirio ni Ngai akingira kiri-ini akigugu ni kutungia na ndagitari wa ngoro to ni ma ngoro ina thina na ni rathie horete na ni nyanjirie kuheha ngitwara Guru Nanak riu gikinya Guru Nanak ri ona ndingitwara ngikio macini-ini ya ICU ndoro the tware nao ri makiura riu madagitari ri twatigwo na madagitari meri haha ona tutinamba kurihio na kuri andu matari tha emergency case kuri andu matari tha na no mena mutumia ucio to ni wira wake no nenegenire muno ni gutwarwo ICU itarihi no madagitari maya makimwira twenda kubutwo wira ni tubutwo we don't know this man no turaigua thiini gitu kindu kiratwira tu save muturira wake ndagitari acio ndiamamenyire maritwa to ndari muhote muno no Ngai hari ari mari mamangirwo maturia muoyo na marathime na njiarwa ciao nima tondu marahurira cardiologist akamahe instruction ira magwika mageka guo tondu ti ndagitari ya ngoro expert on that wakiari makiga patient yo wanyu no arutirwo guku thibitari ria ina ndagitari uroka wa ngoro tha icire ni Radiant ira ihari banga-ini koguo ngitwarwo banga ngioetirio ambulance ngitwarwo banga-ini ngiadimito ndagitari wa ngoro agiuka ngikonya mucitagwa ICG what aikioneka thina ngoro ina uria thina wio gikenjio treatment agikiadimito riu kira itangekire ri ndire hinya maguru ndire atia that is 2018 ni ndacambire muno tondu riu kurehunjia maugire kamuhunjia kaugo gatinenda kwamba karokire mwikio ro riu gatinete na miaka 3 na gatinenda kumenya mwiki gutingiragwo uguo ito nona ndakondeka ithomo nene nyingi crusade cia uthiuruka itura ngiano itaga itura koguo ahunjia ni maririe muno mareciririe that is the attack no attack na ahunjia nini muno mokire kunyona thibitari aguku mwiki I remember Pastor Peter we thutha wito haha Pastor Kariuki ndigucia kwi muhunjia wokire kunyona thibitari wa guku no Ngai ona we mutungatirire no atakwo ni maundu ma ngoma is it really possible now Ngai ahutirie andu nginya mabururi andu mokire o thibitari na utio roka ka kundigera mbia nie na family itu tutiekire fundraising to ndiendete gwika fundraising ukaigua cimire South Africa aigua Apostle Ben murwaru oka nginya mwene thibitari Radiant akenda kumenya no uyu admititwo guku tondu riu ri andu marekira jamu gate-ini mayuka kunyona nginya riu gwituika patient uyu nigetha ahone ri no tumwitikagiria andu atatu tumaoka makamuona so watu walikuja wanatoa pesa ngiri twendi mundu agoka akaruta makuonirie wendo andu manyonirie wendo muno
na hunjia kũraihu na gũkuhĩ na andũ nĩ ndanogire nĩ gũikara thibitarĩ koguo ngĩrehe thĩna mũno. No ikarangire kũu? Ngĩrehe thĩna mũno ngiuga no nginya discharge. Nda-discharge-irwo thaa 4 cia ũtukũ no ti kũhona. Mũnini wakwa hĩndĩ ĩyo wetagwo Pastor Nicholas kanitha-inĩ nĩwe woire ngari. Nĩ andũ arĩa othe mokaga moko-inĩ makwa-rĩ, Ngai tondũ nĩ ahete neema ya gũkorwo na ngari-rĩ, nĩ ndĩmetĩkagĩria mwĩrutei gũtwara ngari. Ona ta ũyũ arerutire na ici ciakwa rĩu ũmũthĩ nĩ ndereba ũrathiĩ nginya Mũrang'a na kũ. Koguo Nicholas nĩwe gũtwara ngari. Twauma ngĩmwĩra na niĩ tondũ mwanduta gũkũ mũkĩmenye kaĩ ndirĩ mũhonu-ĩ, tũgĩthiĩ Mama Lucy. Tondũ rĩu kũrĩa mbeca-rĩ, ndagĩtarĩ aingĩra-rĩ, kũnyona tu kũnjũria ũhana atĩa 5,000 ikeyandĩka. Rĩu ngĩigua mbeca nĩ iroka igũrũ mũno, na rĩu-rĩ ndikwenda gũkinya handũ nduĩke mũrigo kũrĩ andũ, na ndirenda gwĩka harambĩ. Mama Lucy ndathiĩ-rĩ, marora mbica-rĩ, moririe atĩrĩrĩ, mwaruta mũrwaru thibitarĩ njega mũtũrehere gũkũ. Magĩtũingata. Nĩ ndaiguire rĩu-rĩ, ndainũka ngĩigua niĩ ndirenda gũcoka thibitarĩ. Na ngĩrwara mũrimũ wĩtagwo gĩthũkũ. Nĩ gĩthũkũ kũimba gũkũ. Nyegerera? Tiga ũcio wa nyegerera, kũimba. Rufus? Wĩtagwo kĩ? Chicken pox nĩ ĩrĩa nĩ ya thundo. Tiga ũcio wa thundo, rĩu ũrĩa mũndũ aimbaga gũkũ, ciana warwaragwo twĩ ciana wetagwo gĩthũkũ. Rĩu-rĩ ndoka-rĩ, ngĩtwarwo he ndagĩtarĩ wĩtagwo Dr. Jeru gũkũ Mwiki. Dr. Jeru akĩrora maũndũ macio mothe, nĩ ndagĩtarĩ wa tene. Kĩnjĩra kweli uko na shida ya roho lakini nitakutreat. Nĩageranirie na niĩ mũno. No rĩu-rĩ nĩ ndĩranogia andũ mũno tondũ rĩu-rĩ rĩrĩa Nicholas atarĩ ho-rĩ, no njĩtire mũhunjia ũngĩ andware thibitarĩ tondũ ndingĩhota gwĩtwarĩra ngari. Mũthenya ũmwe-rĩ, ngĩta mũhunjia wĩtagwo Bishop Maina akĩndwara tondũ ndaremwo nĩ kũhuhia biũ ngaigua nĩ ngũkua. Kũrĩa ndwarire-rĩ, thibitarĩ ĩna haha ndikũmĩgweta rĩtwa-rĩ, makĩnjĩra, makĩhe tũtawa ngĩinũka. Kĩndũ thinacara-rĩ, ngĩigua nĩ nemirwo biũ nĩ kũhuhia. So I told one of my daughter, ngĩmwĩra nĩ twĩke ũguo-ĩ, nĩ tũcoke Radiant ya Kasarani tũigue ũrĩa makuga. Twathiĩ Radiant-rĩ, ngĩmwĩra harĩa ingĩhoterwo biũ nĩ ngari-rĩ, make sure nĩ ndamĩkĩrania bara, tũhinge bara, gũtikwaga mũndũ ũngĩnjoya ndware thibitarĩ. Tondũ ndaigua tũtagũkinya Kasarani tangũkuĩra bara. Ngai nĩ mwĩhokeku nĩ ndakinyire. No ndapaki ĩyo ngari hau na ndaima ndaikarĩra gĩtĩ ũguo ndiokĩrire rĩngĩ. No kũnyitanĩrwo na gũthiĩ kuona ndagĩtarĩ nĩ kũnyitanĩrwo. Ndagĩtarĩ ũrĩa ndakorire-rĩ, kũrĩ mandagĩtarĩ maharagĩrio nĩ ngoma akũhe information ya gũkũraga. Tondũ ndakinya njĩrire atĩrĩrĩ, Pastor, nao hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ũreragwo wĩna heart attack. Rĩu ĩno nĩyo ĩtagwo heart attack ĩrĩa serious. Na ĩno ndirona ũgĩ-survive. Na nĩ ndagĩtarĩ ũcio? Nĩ ndagĩtarĩ wanjĩra ũguo. My daughter was there. Mayo nĩ akorwo akinya na rĩu nĩ manyita information ĩhana ũguo. So nĩ ma collapse. That was a very bad information. It was a very bad information. Rĩu-rĩ, ngĩra nake Pastor Nicholas-rĩ, oka akoma magũrũ-inĩ. My daughter ũmwe rĩu nĩwe wĩna courage, nĩyo ya thimũ yakwa njia kũhũrĩra ahunjia thimũ. Apostle Ben ako hospitalini na ako ina serious condition. Na ũrĩa kũhana. Mũhunjia wa mbere gũkinya anjirie nake kũrĩra. Akorwo ũrĩa ahana. Gwĩtuĩka atĩrĩrĩ, kaira ambulance yũke-rĩ, tondũ aya ĩrĩa ya Kasarani ndĩarĩ na ũhoti wa kũhandle issue ĩyo-rĩ, njĩkĩrwo rĩera. Ngoma nĩ apapacĩte hĩndĩ ĩyo ngue. Tondũ rĩrĩ, mĩtũngi ya rĩera-rĩ, mĩtũngi ĩno ya thibitarĩ ĩyo-rĩ, nĩ ĩgũkoretwo yahũthĩrwo ta ndagĩka 5 thiru. No yageria kũhingũrwo ĩkĩrega kũhingũka. No niĩ itanathiĩ thibitarĩ ũtukũ ũcio nĩ ngũrota. Ngari ya Montezuma yũkĩte kũngĩra funeral services.
bathi njiru ikangora haria kanitha-ini uria riu twakoragwo naguo hau makanjira pastor ingira ngari ino ri stage yayo ri kuria twaraga mundu ri ni KU na yakinya KU ri uhurukaga biu uko rotate the previous night yes na twagiana muno nao no ndinaingira ngari iriku ino ya Montesuna thutha icio niguo ureciria hindi iyo niguo weciria riu ni ndaririkana kiroto riu ngithie thibitari ndiraririkana kiroto no ndakinya kuria ni nderigwo no riu kainya karia kanini ndirageria kuonia muhunjio wa kinya wa mbere atiriri njigireire guoko haria ageria kumwika uguo at least aigire guoko hote kuhuya to mitungi riu inareterwo makanika moke na thubana mohore ikirega no nä gugoca Ngai nä ndungata ya Ngai gwitwo Reverend Njuguna wa Mount Zion kuria Ruiru riria anyitire information iyo oire ngari yake na ihenya inene muno ari mahoya agiuka oka akipaki ngari uguo akianjia guthioma there is power in prayer akiingira aikora ihu gatanda haria ngomete u thibitari maundu mothe ni marugamire okire akingomera akiririra Ngai ngigwa he kindu kiranjia riu kundekia kugara kuria ngwanjitie kugarara riu ri no ria ngwambitie kuheha riu ningi ni ndawacoka mitungi no kugeranio irageranio nayo njikirwo riera ni remire ambulance nayo ni guka yukite riria ambulance yaiguikire iririte ri gwisi yari kindu ta Kasarani borithi ri tondu Radiant iyo hakwi Equity opposite hau uguo ri tondu ino ingi marakire ha maternity ndi ahinguritwo biu mitungi ikihinguka nona riu ona ndiguteithia tondu ngari ni akinya riu ngari yoka ri mokire makiruta nguo magitheca guku makindwara ngari-ini makini connect na mibaibu riu ahunjia ni moka ta ahunjia 10 hena andu ta 10 na ngari ciao makiuga no wina hinya kuingira ngari ino no my daughter waingirire aya angĩ othe gũtirĩ waingĩrire makiuma ambulance thutha. Niĩ ndeiguĩrĩire ndiũĩ harĩa ndeiguĩrĩire no harĩa ndeiguĩrĩire nurse akĩra ndereba please ongeza speed, mgonjwa wetu roho yake haiko sawa, huyu mtu tunaweza kosa kumfikisha hospitali. Dereva agicokia akimwira atiriri, wacha nikwambie Magi, wisha nasu sietagwo Magi, hii gari nikipitisha hapo hata sisi hatutafika juu tunachezea 150 160 na ne box nene njeru. Ndakinyire headquarter Radiant agikora cardiologist ni ajetereire mariri na madagitari mangi hau ma specialist na hujia na manyumite thutha ngigithie ngianjia ningi ngwaikio macini-ini kwatendwo ki na wahujia makiuga metikirio matikainuke. My uncle was there, my aunts matikainuke mahoe ni mahoire makihoya thutha kindu mathaa matatu niho ndeiguĩrĩire maikindiga makiinuka ngĩikara riu ndaima thibitari ri to make the long story short ngĩigua nĩ ndanogio nĩ kũnyua ndawa tondu ndiranyua ndawa cia pressure nganyua ndawa cia ngoro mĩthemba ta ĩtandatũ nganyua ndawa cia ndanyua ndawa ndakuaga na kĩbagi ndawa mundu umwe rameria rimwe ndawa ndameragia pieces 19 na nĩ ndawa ĩmwe rĩngĩ ũrenderio igana ka piece kamwe. Rĩrĩa ndaiguire nĩ ndanoga ndathire bengi na ngiuga this time around ona ndikwenda ndereba nĩ ngwĩkua ngĩhũrĩra my spiritual father etagwo Apostle Henry Gatia, Christ Covenant Outreach Assembly Banana, ngĩmũria wĩkuo ĩ, ndathire bengi ngĩ-withdraw mbeca iria ciothe ciarĩ kuo cia kanitha tũgĩta mũndũ magĩcaina ngiuga nĩ ndanoga rĩrĩ nĩ icoki itakũrĩkua rĩngĩ ngĩthiĩ Banana ngĩtwara na ngari
ndiona thina ona kwambata stair nyingire wabici gwake ni thina ndakinya ngimukora ikarite hau ngimwira ndadi wanahoera andu na ukahuthirwo ni Ngai niona ni ndanoga ngimwitira ndawa icio ciothe mbica ni ta 20 kana 30 ndana mbica ta 30 iria huritwo ni ikunjura ndawa ici ndiranyua ngagwa ni kuyu riu ni njanjie nginya kugwa ndatua gutahika ni njigirwo gito ndahike ni ndawa ici nake muhunjio gwitagwo Reverend Emily nake ni akinya kuma na iku ni friend ya Apostle Gatia na muhunjio gwitagwo Apostle Gracious Bottoman wa South Africa anoka kuhunjia guku aikimera this is my son we ndamwira ngoretwo ngimwira tuhoere ni mahoire andu acio na ngiuma ku ngiuga ndigucoka kwa ndagitari ringi na ni kugoca Ngai tondu kuma muthenya ucio nginya umuthi cardiologist tutianona nake ringi ukihona no ngoro yakwa ni acokire mai father gitatu ahunjia mai ukariu kanitha-ini oka kanitha-ini makihoera ningi muno nie kuma hau niho murimu ucio wa ngoro wathirire kinya umuthi kuremagwo ni kuhuhia ndingianyuire kindu kihehu ndingianyuire soda ndingekire atia no runa wahonari maguru no mori matigwo maraga hinya na maga hinya ri kaigwa ni kugwa so no ri ndi thibitari ri neho ndahereirwo ministry riku Destiny's Restoration and Healing Ministry koguo riu kanitha ino itu nikionage gitwo Life Admission Church na Ngai akinjira ndigutumagira andu aria complete ndigutumagira andu mena umawonje ngurani na andu destiny ciao iharaganite igathira no moka wa maigirira moko kuri maundu marikikaga na destiny ciao igacoka na nikio ndakugereria kigeranio kiriku to ndigutumagira andu arwaru andu marwaru ngoro arwaru miri ihiko ndwaru maundu ta macio riu nie ri andu aria atigire kanitha Pastor Nicholas ri ahunjirie kiria giothe o giathira to meri ni githire mingi koguo ria ndokire kanitha ni ndaikara thi ri Nicholas ni thia andu akimainithia ngimenya mundu ni uyu ndari mugate ngiandika kanoti nejigirwo Bible haha gea mbica icio ndiona cio haha ndanjirie kuhunjia hindi iyo ndanjia kuhunjia Sunday ino ingire ngiuga ne njigirwo giti na metha kigongona-ini ndaigirwo giti na metha ri ndanjia kudikirira maundu andu makianjia kugwa ni ndamenete ministry icio cia maundu ma deliverance na ngoma kwaria muno na ndahuraga undu ucio muno with a passion kwanja ndonaga Apostle Ng'ang'a ngaigua uru muno ngamumenania ngauga ane andu makochagwo mauge marie riu nini riu maundu ma marekika ngionaga wari undu muritu muno hari nie but ministry ya deliverance na healing yaciarirwo hau mundu wa murimu wa mbere kuhoera muritu ni mundu wa ina cancer ya nju tagwo Mwaura ngimuhoera na cancer ya nju agithithia ona ni acangirwo kinya nyamu yetagwo metha ya kagonia ngandu kinya ma TV ni agacangirwo Mwaura akihona ngeja gwika andu deliverance na ndio minister wikari maguru matiri na hinya ndi na hinya no Sunday ya gatatu nge minister ndaigwire kindu kiangwira maguru kihiu muno ngigutha maguru njehere ngiukira ngigwa ndinagwa ngikinyukia makinya meri ndi sawa ngikuruka kuri andu ibada hidi no amukira kuhanio ibada yathirire thaa imwe ona wa mbere acirikana mwana pastor wao ni arathi na ni raja kuma minister kuma 2018 nginya umuthi murimu ucio twarwa bare yo Ngai akinjariria akinjira riu ri nigukwaramia nigukuhe kigongona kinene nie ni ndanogetio ni mwiki to ni nduite bara nyingi
gukuru itana kwira kuru ndakuru ne andu a Illuminati life ti kiroto kana kioneki magora ngihunjia ibada ya hwaini kindu thaa 2 mari hau othe mecorete kuma guikuruka na thi na makinjira ithwe ni ithwe tukomandaga territory ino yothe ya Kasarani. Koguo ni horo wa ma uria tungatiri aria maugaga ati ni kuri yes mekuo na makikora no magora atia magora uria wiguaga atiriri ni hoete muno muthenya mugima kanitha reke hurwo ni kariera kaira njokete kuu ko ndaima ndetirania na ngari hau nja moka marĩrĩ metũgũthithĩtie mangeithia na ndamageithĩka tunataka kuokoka ndakĩmenya tuingie ni muombe nona nĩ makĩingĩra kanitha no ndamera semeni Yesu rĩ ndũĩ maretwa nĩ arebi to matingĩgweta rĩtwa Jesu gĩkĩmenya kwanza kaeni chini nĩ hubiri rĩu ngĩhunjia ngĩona tũ characteristic mena tuo maroya andũ ũguo aikarĩte thĩ ageka kiundu uguo ndekambata nginya ai andu amecorete nyoka magecora ki faina niguo manjirie tega kuhunjia wacha tukwambia sisi ni akina nani sisi ni Illuminatis na Mungu wetu anaitwa Baphomet na tutumetwo kuri we direct na mucemanio urekirwo ira thiini wa nyumba room etagwo red room na red room tura authorizewo na tumepewa hata pesa ya kukumaliza magicoka muhuko maina pesa nyingi muno na maundu mangĩ aria ri nigugoca Ngai tondu kwari na witnesses kanitha ndwagite andu 30 mokite ibada yo ya hwaini no ria monire bara uria yahana andu makiura twatigirwo turi andu ta 5 iyo nani ndaigua nĩ ngũra no ndarora ya 5 me thutha wakwa ri ngaigua ndikũra ni twarũire bara na andu acio nginya Ngai agĩkahe revelation tondu ndathi kumahota merumaga guoko to niho Ngai wa wacio acoretwo na hĩa ciake makagia na hinya makanjira botige ke twambe tukinyukie meri acha kwanza tuende kidogo na ni arutwo a university tumiana tunini na makanjira turutete aciari aitu magongona nigetha tumukire hinya uyu na nikikumaliza wewe riu ndiraheo hinya wa gucommand territory ya Nairobi yothe to thaa ici ngomandaga territory ya Kasarani na Roysambu wanyita riria nda heirwo revelation ngetia mai Ngai akinjira ataki guoko kuu na mai ngimaitĩrĩria mai ndamuitĩrĩria mai uyu riu ramatongoria ri makiaga hinya nake akiaga hinya ngigua mwambo anjira maigire guoko nda makenjia gutahika thakame hau niho riu matũrĩirie maru makihonoka na makihoteka so the following day ngimeta na family ciao they came kwa jo mwenyino kiria nyitanĩirwo tondu riu niwe urarutwo igongo na akirwo nĩ mũriũ ndũngĩakinyia Saturday yani nĩngũneanĩte gũkũ tũrĩ no rĩu rĩ andũ acio no mwagĩrirwo mũcirika witũ akiona mũcirika wetagwo Mama Mark tondu ndakĩmwĩra tondu ikara na hau kamũroraga athi kũmũrora rĩ Prado njirũ ĩgĩũka wamĩona rĩ akĩra Cũwe atĩrĩrĩ mwanake ũcio to maikaraga na Cũwe Cũci hawa watu tukionana na wao uso kwa uso sitarudi akihingira nyumba maugire kwe wira turamuhete na turamurihite na ndanahingia ithuĩ turenda atune indo citũ ona indo ici ciao mahuthagira kuwini andu nacio kana gutoria makanitha gutoria Ngai muno riu na indo iria ndacinire ni indo ta yogati no yogati urona ni ya kawaida no ina arama yao koguo acemania na anake ato no iretu yang macemania na iretu ri makamahe college na ke makamahe nĩ njĩra ya kuma initiate mari na epo nĩ moĩ kĩrĩa kĩatũmire mũndũ aingatwo in the garden of yes epo ĩno rĩ nĩ moĩ bata wayo na ĩna arama yao na nĩ mamĩthecete kaũndũ koguo makũhe rĩ
no aje process ya utuika initiated mena cindano na mbeca koguo makunyuithia njohi ri mautware runjingi ri wari yori maguthece cindano marute thakame wanyita so indo icio ciothe na mabuku mao mandikitwo matiagirwo ni guthomwo ni mundu ungi ri nilichoma riu ri ni magigirirwo ni andu acio tie kuria mathira ndiendaga kumenya so it has been a long journey ni ndarenga maundu maingi muno ni undu wa time but it has not been a simple journey na from there Ngai akihe kioneki gia kanitha uyu twaka riu kanitha uyu riu ni ndahona na ndo tukenjia kwaka 2019 mweri wena twawakire na mieri iri watu cost kindu 3 million within those 2 months no ndeheire bara nyingi muno na riu ri nginya arogi makianjia kumira life na faina igikira washman ura wa sugar kanitha ni gukufuta tondu riri maundu ma marekwo ri wakoraga indo cia monthly period cia tumia cikiritwo haria nja laini ina pattern mekagwo wiku undu urakora ni rucine ngiuka mahoya kinjira pastor nitugutwiria riu ni atwiririe na akimenya nia riu amanyitire akihurira thimu ngiuka kwari kindu thaa 8 na marehaga utuku ni andu no mweri ndikwera kwaria muno ndamana ora ngimenya nie ndamuohera ndamutigira Ngai no uyu kanitha ni ukumuraga tigana inaguo ni ndaruire bara nyingi muno tondu finally ndakorire mundu wikirite buibui kuma mutwe nginya maguru thaa 10 cia rucini ndiroka mahoya ngimukora arugamite haria gate-ini ino nini magongona araruta kainamirira akahuha na ningi ukangigwa roho mutheru anjira horia ngari na horie matawa ngirekereria ngari na tondu yari manyuori na ni ndituri ni okire nginya haha uguo riu ngikinya haha na gitawa giki to ni kirona muno ri ni ndirona uria wothe areka ngicomoka ngari so I attacked him. Koguo ndanakuona, he was a man na ngimwa attack na hinya muingi muno wa Ngai na ikiore wega muno gukorwo wi muhoi riu ria ndanjie guthio marugire bara tuking'etherana ngithi na mbere ku reverse back to him maundu maria gwikaga orire na guku disappear ndiamuonire ringi it has been a journey ndito muno na through this ministry marriages ikahona through this ministry ni watu wengi wamekombolewa na nikio weekend nyingi ndungikora Nairobi koragwo thiete kundu ringi kwina majini maragia andu ministry yo neo Ngai aheire thutha wa kurwara atari weekend ino ndire kuo yothe gacoka Sunday ngoro guku ibada Sunday thaa 8 ningi ndawathie Murang'a na ti magongona maria mararutwo matari na Ngai ni guthie kuohora families no kona andu ni mohorwo na maisha mao magacenjia so mundu ungikwira witchcraft ndiri kuo it is there mundu ungikwira andu matirohwo ni maundu manekwo family ni ciao maundu macio mekuo but I have seen people matagia ciana riu mena ciana we have seen recently ndarehirwo mundu haha gitumumu au gatuika ndakona Kenyatta makauga uguo Kikuyu makauga uguo madagitari ma Cuba makauga uguo but baada ya kumuombea maombi ya uponyaji na ukombozi thaisha utio ataraekera macho yake ilifunguka la Sunday batu antwale na mutumia haha wokire haha na thina wa higo na ki tukihoya ndathire India aina kilo 40 agioka aracokire hae na kilo 58 muhonu so maundu macio mekuo no garama no nginya twitikire kuriha akone tukwenda Ngai atuhuthire na akone tukwenda gutungatira Ngai
Mimi nilikubali kulipa gharama, bado nalipa gharama, na maundu macio ndiekaga njerekeire gwetha mbeca, na nikio gutaru rucio ni njikaga ibadas guku, ndi mundu ndihagio na teni guka kunyona, na guka kuhoerwo, na guka gucemania na Ngai uria tutungatagira. No undu uria ungenagia ni ati Ngai ndari areka twage, Ngai ndari areka gwakwa kurarirwo, Ngai ndari areka kanitha uyu twage. Nie ndiekaga harambe cia kugura ngari kana ki, no na tariu tutigikiaga ngari 3-4 twina ndina cio ciakwa itari na mathire mandu na indo ingi Ngai ahete akomandaga andu naku, tondu I decided I will never commercialize wira uyu wa Ngai. So rugano rwakwa ni ruraihu muno, no reke turukinyie hau, na Ngai witu arogocwo na ateo, na no njiririe andu rekei twende Ngai, na tutungatire Ngai na mana uthingu. Rekei turege mehia, rekei turege gutukania Ngai witu na mehianano. Ngai witu ni muthingu, na aria mamutungatagira no nginya mamutungatire na mana uthingu. Ngai ni amenete mehia, Ngai ni amenete mehia motharia, na unjitikirie ndikiririe na kuga undu umwe. Kwi mundu wothe mwite ni Ngai, mbie twititwo kuina, mbie twititwo wi muhunjia, mbie twititwo wi munabii, rihia rimwe rininaga mutungatiri agatura refu imwe atakuraga, na agatuika stagnant miaka mingi muno. Ni utharia, tondu Jesu augire atiriri, mundu uria wikaga giko gia utharia na mundu muka kana na mundu rumeri, egwatagira kiria gi thiini wa mundu muka ucio kana mundu rume ucio. Koguo wahota gukorwo wi muhunjia, ucemania na mundu muka wina roho wa stagnation, wina roho waku kura kiria gi thiini waku, kiheo kia Ngai kiria gi thiini waku, weka giko kiu nake ni agikua, na njata cia andu aingi inyitiirwo ku. Koguo ri mundu wothe urenda gutungatira Ngai ri ni avoid mehia maya, na Ngai witu ni agututeithia. It has not been easy, tona ithuĩ twanareherwo magerio maingĩ muno, gucompromise mehia macio, na gutiri kindu kiuru, tondu mundu ekaga uguo wihagia, no kona Ngai no akuhuthira. Ndakiina, ndakirugama kigongona-inĩ na hinya wa Ngai wa cera, koguo rucio gathie na mbere kwihia, no kio kia Ngai kiugite mehia mathia makurite, na makurari maciaraga gikuo. Tondu ara misuse the grace, the grace of God. Yes, umuthi kuri andu njui ni ahunjia, no manyua ndawa cia ARV mehithite. You see, which is very you know, ti undu mwegoro na hanini. Ni tutige gu compromise, na mehia ni metwo mehia, ni matige gwitwo weakness. Mehia ni metwo mehia, na ni tuhunjirie andu injiri ya kumatwara matu-ini. Kwi injiri irahunjio na nie ndi na uru nayo ya grace, at once you are born again, you are born again. Ati ona wathi wanyua wi muhonoki, ona wathi wahura umara wi muhonoki, ona wathi we waiya wi muhonoki. No, Ngai witu ni muthingu, na arabatara vessels ciina uthingu nigetha imutungatire. Na njire andu atiriri, andu kuihura kanithari ti kuga Ngai ari kuo, na tikuo kumatwara matu-ini. Na handu haoru muno mundu gukorwo ri ni haria Ngai anakorwo, no ni eherire. The dangerous place to be, it is a place where God used to be, but he is no longer there. Koguo tutige kurumirira umati, turumirire Ngai na roho mutheru wa Ngai, ani ari tutongoragia haria hena githima kina mai matari maunjuge, na twanyua githima kiu ni tukuhota gutuika wanajeshi ambao ni wakamilifu katika ufalme wa Mungu. Na tupende Mungu, tuishi kwa Mungu, tutige utengerania na indo cia thi, na tutigane na competition. Wakora Apostle Ben agitwarithia ngari, na ringi uranjirie kanitha ira, tiga kwenda gutwarithia ngari teyo, lipa gharama. Kuna process. Wakora muhunjia waka kanitha wa milioni 50, tell the my friend urakire kanitha ndadora munene muno,
na ndathie ndara kanitha ucio ni ndirawirireirie muno but ndirorete I had a voice iliniambia hata wewe lipa gharama utafika hapo. No mugika na thĩ na mũhunjia ũcio akũhe ona no wende kuga ni kaba ũgĩikare kanitha ũcio angĩkorwo kũgerera kĩgeranio tũtirenda process na nĩkĩo ũrona andũ nĩ marainamĩrĩra mĩhianano ona hunjia nĩ tũrainamĩrĩra mĩhianano tondũ nĩ tũrenda kũrũga process but God is a God of a process and protocols and procedures and he's also a God of order. Kwa hivyo watu wakubali kutengenezwa na ukitengenezwa tengenezeka ukitengenezwa tengenezeka. Niĩ nĩ njĩra Ngai ona tarĩu ũtukũ ũngĩ wa nĩ ndĩmwĩrire nimekubali kutengenezeka, nifanye vile wewe upendavyo, nitumie vile unataka no nĩ tũtige shortcuts, nĩ tũtige gũtengerania na miracles. A little believer maandĩko maugĩte signs and miracles should follow us. And for those who believe, the Bible says, signs and miracles will follow them that believe. Ithu titu twagwo no gukorwo tugitengerania na ciama ciagwo no gutengeranio ni andu acio matetĩkĩtie. Tutiagwo no guthi kugura ciama, tutiagwo no kugura ciama. To let me ask you, mundu ni oka haha akwenda nyumba nĩ mũhingĩre ena thikũ igĩrĩ atarĩte, ndamwĩra ruta sacrifice ya ngiri nĩkũruta kũ agĩteirio nĩ njagĩrĩirwo nĩ gũcoka mũhuko, menye ũrĩa mũndũ ũyũ akũrĩa, menye ũrĩa tũngĩka nyũmba ĩhingũrwo. Mũndũ ũcio angĩkaigua nĩ agoka gũcokeria Ngai ngatho rĩ, well and good, but today na sisi wa Kenya pia rĩkĩ tũtige gũtuĩka brainwashed nĩ tũmaũndũ tũnini tũmiracles tũnini. Wona TV wateng'era gũkũ kwĩ mũndũ within a year athiaga kanitha makĩria ma 20 kana 30. Let us stop this kind of gospel prostitution, Christian prostitution. Unahama hapa, unahama hapa, unahama hapa. Love God, follow God. No na wewe wĩrute kwĩhoera, wĩrute kwenda Ngai, wĩrute gwĩtĩkĩria Ngai for your own miracles. Na wĩrute gũthoma Bible, get a revelation. Ĩyo no gĩthiĩ kanitha-inĩ rĩ, you are not just a layman. You are getting what na wĩikaranie na Ngai ũhoe, rekera onake Roho Mũtheru agũtaũragĩre, tondũ Jesũ augire ndikũmũtiga mũriki, nĩngũmũtigĩra Roho Mũtheru amũikaragie. So niĩ ũguo no gũkiuga tũkĩrĩkĩrĩria na Ngai arathime mwĩrĩ wa Kristo Kenya twĩ thĩinĩ wa season ya revival. Andũ nĩ metĩkĩre kũhoya, andũ nĩ metĩkĩre kwĩhinga, na andũ matigane na competition, na andũ matige kũhũrana, andũ matige mbara. Let us, we are serving one God. Koguo nĩ twakena mũno gũkwamĩrĩria show, twakena nĩwe gwĩtĩkĩra na ũguo nĩ arikire gũkũ, koguo nĩ ngenete mũno. Amen. Na rĩu tũkwenda ũtũhoere nĩgetha tũrĩkie. Rekei tũhoe nĩgetha tũrĩkie. Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, nĩ tuoka mbere yaku Ngai Ithe witũ mwene hinya wothe, nĩ twagũcokeria ngatho, nĩ twagũtĩĩa na nĩ twakwambararia. Nĩ wega nĩ tondũ wa mahinda macio watũhe Mwathani makwaria, ona mamwe makũndirikania rũgendo rũrĩa thiĩte kuma rĩrĩa wahonokirie nginya mũthenya wa ũmũthĩ, kuma rĩrĩa wanjĩtire nginya mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩĩtwa rĩaku rĩngĩrogocwo na rĩĩtwa rĩaku rĩngĩrwambarario. Mwathani, kũrĩ na andũ magũtũthikĩrĩria na nĩ twahoya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ona magũtwĩrorera, wĩtĩkĩre kũmarathima, wĩtĩkĩre kũmeka wega. Ũũgĩ waku ũngĩroingĩra thĩinĩ wao, hinya waku ũngĩroingĩra thĩinĩ wao, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nayo tabarĩra ĩno Mwathani ĩngĩrotuĩka kĩrathimo kũrĩ mũndũ, ĩngĩrorehe ũhonio kũrĩ bamĩrĩ, ĩngĩrorehe ũhonio kwĩ mwĩrĩ wa mũndũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nayo mĩthingi yothe ĩtarĩ ya Ngai Mwathani ũngĩromĩkũra thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya andũ, na nĩgetha mahote gũgũtungatĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Mwathani, nayo ndungata ĩno yaku ũmũhete kĩoneki gĩkĩ Jehova Ngai, twahoya mũrathime na ũmwĩke wega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ũromwĩhokera maũndũ manene, ũromwĩhokera television yake, ũromwĩhokera radio station ciake,
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Maandĩko marauga tũtikana despise Mwathani matukũ makĩambĩrĩria kĩnini. Jehova Ngai twarathĩra kĩoneki gĩkĩ kĩngĩrokũra, kĩoneki gĩkĩ kĩngĩrohutia mabũrũri, kĩoneki gĩkĩ kĩngĩrohutia andũ aingĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ twagũcokeria ngatho, nĩ twagũtĩĩa, nĩ twagocithia rĩtwa rĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Amũkĩra gĩtĩo Mwathani, ũgoci na ũnene wothe nĩ ciaku, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo twana twacokia ngatho. Amen. Amen. Glory. Ngai twakũrathime Apostle. Amen. Na gwĩke wega. Amina. Na nyitĩre kĩrathimo kĩheo kĩrĩa kũhete. Amina. Amen. Glory to God. God bless you. Yuma tabarĩra ya Ũmĩrĩria Show na nĩ twarĩkia. Ngai wa muoyo amwĩke wega.